makagucia nigetha tukiigue ni atutwara mabũrũri ma nanja in ungirora aspect yote ti haria thaa ici bũrũri-inĩ ũyũ kinyĩte rĩ twerekeire gĩthurano akenya nĩ menda gũikia kura na njĩra mũikia wa kura thaa ici gũti ũndũ ateti tutagwĩka tondũ nani ndĩ mũteti nĩ hoya gĩtĩ kĩa women rep kũrĩa Nyandarua county kĩa mama county na ngwĩre thaa ici gũtirĩ mũteti ona indo nĩ tũgũthambia tũhũre ona nguo kamweretho gũtirĩ tũgũtĩra irima gũtirĩ tũgatĩra because we will be there with the people. No nĩ wega we wĩta mũikia wa kura wĩyũrie atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndona thaa ici hĩndĩ ya msimu wa siasa rĩ nĩ agũkorwo ho mĩaka ĩno ĩngĩ ĩtano kana ngamũcagũra ahane ta women rep ũrĩa ũrathire rĩa mbere kuma rĩrĩa acagũrirwo nĩ hĩndĩ arathire kwao macinani. Wa kerĩ integrity mathiaga hĩndĩ ya campaign. Yes, acio nĩ ateti mathiaga hĩndĩ ya campaign. Atongoria makoretwo kuo kuma 2022 niĩ kuma mwaka wa 2022 twagwa na baba twageria kumwambatia kĩrĩma gĩkĩrĩma na reke ngwĩre niĩ na njikaraga ngauga andũ arĩa marĩ right 2022 nĩ arĩa maikĩirie Wanjakoya kana arĩa maikĩirie Pastor Mwaura tondũ ona ithuĩ twaikĩirie Raila rĩ mũico tutwarire kũrĩ o mũndũ ũyũ na reke ngwĩre siasa iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya 2022 tũgĩthikĩrĩria mũndũ ũyũ gwĩtwo president witũ rĩ ta rĩu maũndũ marĩa eragĩra andũ wa mathikagĩrĩria ukona nawe mũndũ ũcio no atũtware matu-inĩ koguo no wega ikia kura mamenye kĩbindi kĩrĩa kĩarĩ kuo 2022 nĩ gĩacoka rĩu kĩngĩ na thaa ici rĩ ateti rĩu maroka rĩu na maheni mangĩ megega gũkĩra marĩa marĩ namo koguo no wega mũikia wa kura eyũria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Njeri wa Kahiga ũrahoya kura cia mama county rĩ kuma 2022 rĩ nginya thaa ici 2026 rĩ akoretwo kuo kana nĩ hĩndĩ oka ngoretwo kuo twarĩ haha hĩndĩ ya finance bill twarĩ haha rĩa twekĩraga thuburia cia Azimio twarĩ haha rĩa twaugaga bũrũri ũyũ nĩ ũrathi na njĩra ĩrĩa njũru ona rĩrĩa bado impeachment ta happenete no wega mũndũ eyũria atĩrĩrĩ andũ aya nĩ kura maroka gwetha nĩ wĩra marenda gũtũrutĩra kana mũndũ ũyũ no kaũndũ arethereraga gũkorwo agĩũka siasa-inĩ na andũ marore maũndũ matatu na nĩguo mũirĩtu ũrĩa onimentaga irarandĩkire harĩa mwena wa Facebook mwitu gwĩtwo Gaceri ga Kĩrĩnyaga araugire no wega ũrore kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ integrity nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ etĩkĩrĩte ũmũthũrime na akorwo arĩ accountable harĩwe atĩ wa mũnengera gĩtĩ kĩa MCA nĩ ũrĩ mũragia ciũria na agũcokeria nĩ ũrĩ mũtũmaga county assembly athondeke mawatho na agathondeka wa mũcagũra integrity is one the goodwill to serve the people is the second so ndũgĩkorwo ningĩ no tũkũhe wĩra utarendaga na ndwendaga gũtungatĩra mũingĩ we no wĩra ũrethaga wa gũgũtwara mbunge so you have to have the goodwill of the people you have to have the integrity and you have to also be qualified for the job no njagũre ndĩna accountability but I'm not qualified for the job ndingĩhota gũthoma finance bill ya 2027 2028 agĩkorwo Ngai nĩ agakorwo andeithĩtie ngorwo mbunge ndaũkwo menye atĩ no nĩ kuga andũ harĩa haitũ kĩa ndege mongererwo license cia mawĩra mao rĩ agĩkorwo ndingĩhota gũthoma gatiba kau finance bill omenye gatiba ĩno rauga tweherie capitation macukuru rĩ tuongerere bei ya gĩthomo rĩ ndĩrĩa ndirateithia mũikia wa kura wa Nyandarua na county iria ingĩ no menye watho ũrĩa ũthondekagwo thĩinĩ wa county assembly ta rĩu MCA wakwa Kĩrĩita ward kana Rĩcaũ Bondo angĩthia athondeke watho county assembly watho ũcio ndũkũ apply harĩ andũ a Kĩrĩita peke yake ũkũ apply county ng'ima mũmbunge wĩ Nyandarua athondeka watho ũrahutia nginya mũndũ wĩ North Eastern koguo no nginya to make sure twatwara atongoria credible atongoria mena credibility integrity na mũndũ qualified. Haya Kamau hihi ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere gũkĩgariũra kĩũteti ũrathiĩ na njĩra hana atĩa nĩ tũrathiĩ wega are we in the right direction? Well I would say tuthiĩte wega mũno and so far so good na kuma niĩ nĩ ndanjirie siasa ndagwa immediately after 2022 ngĩrũgama kũrĩa Limuru ndagwa wega tondũ nĩ kura citaiganire no bado ciarĩ cigane nĩ andũ aitũ mavotire na emotions na makĩrwo maũndũ mothe rĩu tokaga ũguo akaiga mwathani agocwo akarĩra ũkona arahoya
me hari orona uyu mararaniria na muso guo niguo gukinyia megutukinyia. And then 2023 I remember ni twajiriria conversation ya finance bill and it was very rogue na tukimera going forward finance bill yo de ukorwo njega na tukirwo ihe ruto ni hindi araingirire thirikari ni reke tumuhe kanya tumuhe time tukimera mundu uyu with time uria akoretwo hana accumulatively ona thaa ici gutiri undu acenjetie 2024 niguo twakirio hau tukigwa I mean tukihurwo wega haha street ini to 2024 December rigathe wa Gachagua impeachwo party leader wakwa 2023 2024 twari nake tutindikanite nake muno Gachagua impeachwo twamuteithia bado mundu gwitwo andu ayo othe acifuna mari thirikari ni moka so what we have been doing na uria turathi ni uria tukoretwo tukiuga over time ati mundu uyu na nie njugaga you give time its time mahinda in the interest of time maundu mothe mokaga munchana peupe pa hena kindu gitagwo ma ona ungiminjera futi igana rimwe thi umithike no ikaumira na mundu uyu gwitwo William na thirikari yake mokite marutitwo andu aria mathurirwo na emotions with time tondu emotions ni cia githuranire na cigithira na baba uria twagithura twaheanaga nake akingira broad based nake Ngai arakimuhurukia wega na aria angi marenderea no marenderea mario kuria broad based so andu aya tuthuraga ri is because of their interest na riu hena kindu twitaga politics na nturenda tuke tucenjetie siasa cia bururi uyu riu ndirenda tucokere mahitia maria twari namo ringi tutigakorwo turathura mundu niguo tuingate mundu well William no muhakathi William guthie no muhakathi no andu aya turarehe ri ni tukundu tumaigirire ratirini we have to weigh as my sister says integrity goodwill of the people and are they qualified na ni ukuona ta 2027 andu meguthura na kuringana na kioneki kia mundu toria Njeri agitariria maundu macio matatu handu ha emotions tondu no kore mundu ari kiama-ini kiria maybe o marenda no mundu ucio ri ndari na maundu macio matatu ndari na accountability ndari na integrity no mamuthura ni undu wa kiama hihi ni tugakinya hau ta bururi tukorwo atiriri yes mundu uyu kiama-ini giki no ndari na kioneki independent ni tukumuthura tondu ena kioneki will we ever reach there kana 2027 ni tugakorwo tu muingi wa bururi ukinyite hau yes we are slowly getting there we are slowly getting there tondu ni turona some of the places kuria ta kuria Karau na njokerie andu Karau ngatho ni maheirwo mbeca makiheo mbeca billion cia mbeca in projects and in cash money and they went and they ate makiria mbeca icio marikia kuria mbeca iria ri ni maigiririe andu eri haha ratirini ni marorire mundu gwitwo Sami Kamau mundu uyu akoretwo MCA mundu uyu ahingire cukuru ni guteithia andu mundu uyu ateithagia andu aturaga kuu mundu uyu ageretie akageria mundu uyu ena touch na andu he is not only qualified but he loves the people kuguo mundu uyu no ndari na mbeca iria turaheo ni andu aya makiuga magikira makiria mbeca and they made their decisions all Karau ni mararutire wira mwega muno na maronania to muhaka ukorwo wina mbia so long as wina goodwill ya andu thio kore andu aria na ni urejia miniera we qualified ni urethio ukore andu umahoye kura umerekerio kumekera eventually actually ona kuma Karau politics on our end myself actually koretwo iraithi muno turathie kuria andu magaguthikiriria ona rimwe ni ndirakoria ni ithu twihea pressure tuthia twe na expectation in our mind ndathi kuria ni nguthie gwetio mbeca kuria riu andu ona wathie kuria ri makorora magwetio koro nduriri they are not matiragutindanirira na bururi ni uroka ucenjete na njugio na njire andu anini ni tuingire thini wa metha ici ni turwirire our space tondu either way uteti ni uteti na ungithie kiharo ri taru ni kurari na World Cup ni kurari na Messi ni kurari na mwanake witagwo Yamal Messi ena miaka 39 Yamal ena miaka 19 na Messi around
miaka 20 ago Messi ni athambagia ya mali kamwana kanini no tondu me kiharo-ini ri na ni makinya hau ri itio ciri ho no ni hena kiria mureka atia muratengerera kana ni gutega Messi no muhaka umutege niguo rwirire ki niguo you secure your space koguo andu anini nie ne onyende moke tuingire in these spaces tanu na Njeri tondu tukoretwo nake in the long run on 2023 ni radicana we have done a few shows together ni kurwirira space ni yo as young as she is as young as I am ni gwenda andu itu tuke niguo tucenjie bururi uyu taru guthikagiriria kanyamo ke giuka uhoro wigie mbeca cia campaign taru ni turakejelwo muno ni ndironia my party leader ni aroka akera andu mbia iria cina mundu uyu na mbia iria ithwe twi nacio na ni turenda guthiururuka bururi tumwire tukinyanirie na inywe na tucemanie na inywe thabari no ri ikwenda tutembe hamwe thabari no ri ni itu ithuothe Gachagua nake no guo arerite andu thabari no ri ni itu ithuothe mundu gwitwo Sifuna arera andu thabari no ri ni itu ithuothe handu hathie ngakore andu a biashara eitanga cia thirikari iria nicio ciugaga nacio cigakuhe mbeca ciwakuhe mbeca waingira hau no gukwira ukwandika minister niwe ugucagura tenda kuria renda turenda tu appeal to Kenyans ma deep state acio Kenyans ayari ni mahe andu aya mbeca okoro urona mundu waku ni Rigathi wa Gachagua na ni arenda muteithie ni ukwenda Kalonzo muteithie Sifuna muteithie toria marateithirie Douglas Kamau riu andu acio akarau magathia mamwire bene twakuheire mbeca na watuiragira no so we demand tondu ni tuigire ni tuigiriire koguo it will be easier ndaigua we wa Nyandarua na ngakihoka kana muciririe wakwa tondu wakiuga wi kiama-ini kia DCP ni mwari kou na turakiona uria all color andu maragikire matina thura na emotions maragithurire mutongoria uria marakienda hihi undu tocio ni tukuona other parts of the country ati ona tungireherwo mbeca cigana atia ona tungireherwo marori mararage nyumba ithuĩ ni tuwi no tuguthura ni tukinyite hau 2027 ni tugathurana kuringana na cioneki indo icio ithatu wa korwo kiaririria handu ha guthurana na emotions na sympathy nyambe njuge githurano gia all kalau ni twari andu amaku muno one tondu party leader wakwa ni augite wira ucio ndaroka kuruta we mwenewe ni ithwe tuguthi kuruta ndiraikarire all kalau na gwitu ni mairo inya na ndigwiciria ni ndirainukire muci maita makirite meri the work there was so much uikaraga na andu acio na reke ngwire okoro he hindi mutetie koragwo na stress ni between the reality ya campaign na menya wa githurano tondu na ithwe turaikaraga tukeuria atiriri andu mareirwo gataru irato ngeno kwa kora soso anyu na mikanye bilioni imwe cia mahaki na bilioni 10 cia tabarira irato icio maracirehaga iria cina ga cotton iria cia miariro ni cia ga cotton karandra kunurira giake no anyita mbeca ndarora expenditure irari haria ri ndikaraga ungeuria ai watukiugaga andu aya ri na he mundu ndaiguire akiuga ati we kuma riria campaign ciambiririe ni arite ngiri hakuhi 68 or 78 ucio ni nyinyi ucio ndarathirukaga ndakwira kuri andu a mairo inya marakomborete nyumba karau na mnyanya kura nyumba ya ngiri magakomboranira nyumba ya ngiri mari andu eri umwe wina nduthi nwanyita na nyumba no ri ina marire makaiga marire meri wira wao ni ucio guthiruka aingira mucemanio wa mbere uri urekagwo kuma 5 am makaigira Nissan magatiga mapaki nduthi magathi makaneo ngirigiri magacoka na cia maguta makaigira nduthi makaigira mucemanio wa mbere ucio kirika magathi wa keri andu acio matiaragia less than 10,000 a day magacoka ni kwari na biacara ingi ya tukufia waikanaga kufia muhuko ukathikia kiori kiu kiroka ri nikia kaigwa nikia DCP ugekira ngofia andu a DCP na magatukenerera muno magatwira hetuka ngai he ngirua niyo ina magatwe inywe tukamuhe kura mutigatinde mugitwariria kirori kia UDA gigoka magekira ngofia mungirakorirwo na ngofia ya UDA ni atetia UDA
nĩ ũraheo nginya 5,000 tondũ matingĩtĩkia he mũndũ etĩkia wĩkana na ngobia ya mũthenya mũgi no yatinda mũhuko nĩ kĩrori maigua gĩgĩũka biacara ĩrĩa ĩrarĩ Olkalau gũtirĩ mĩgũnda ĩrarĩmirwo gũtirĩ mũndũ ũranjire waru onawe no ũgĩthiĩ mabuti ma 200 ũtinde ũkĩnogana nĩ ũgũthiĩ kũheo 5,000 na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ 2027 thirikari ndĩkahota gũkorwo ĩgĩka ũguo bũrũri mũgima rĩu andũ arĩa twaritũhĩrwo ũhoro nĩ ithuĩ aspirant tondũ nona rĩu thirikari nĩ amenyere andũ kũmaheaga nginya tũtarũ na iratũ koguo rĩu macuka andũ nĩ ma upgrade kuma kũheo macuka na tũkũbia rĩu maraheo nginya mĩrĩngĩti na mĩkondoro so one politics has become expensive than it was number 2 andũ nĩ mamenya no ũtwarĩre andũ kira kĩndũ na mage gũcagũra na oho no ũthita rĩu he nginya mũteti ũrathiaga na bunda na ũmenye gũkuo nĩ bunda ndiũĩ maranagiria atĩa nayo ndĩkamũrũnde koguo mũndũ ũcio rĩ practically speaking tikuga atĩ tondũ ndũrĩ na mbia no nginya ũcagũrwo tikuga yani andũ thaa ici harĩa makinyĩte rĩ nĩ ũhoe tu Ngai akũhe favor ĩyo tondũ to kuga atĩ mũndũ wothe tũrarĩ na mbia nĩ aracagũrirwo number 3 andũ mamenye twaroka 2027 twacagũrana rĩ matua marĩa tũgatua twaikara namo nginya 2032 nĩguo na ta rĩu niĩ thaa ici ndĩ wa kĩama kĩa DCP tũgathi nominations cia kĩama kĩa DCP tũrĩ andũ 5 kana 5 harĩa andũ acio 5 twarũgama nao gĩtĩ kĩa women rep rĩ kũrĩ na andũ irathi ciothe andũ manaruta mawĩra nginya mama waziri andũ manakorwo me MCAs nominated andũ manakorwo mena itĩ inene mũno bũrũri-inĩ ũyũ andũ acio Nyandarua mangĩaga gũthi marore track record ya andũ acio me maobici mawĩra-inĩ rĩ mangĩaga kũririkana mũndũ ũyũ haha MCA rĩ ekire atĩa mũndũ ũyũ obici ng'ania rĩ ekire atĩa mangĩaga gũthi kũrora maũndũ marĩa andũ acio mekire rĩ agĩkorwo andũ acio he ungumania mekire agĩkorwo marokaga wĩra makarĩhwo mũcara makainũka ũcoke mũndũ ta ũcio mũnengere gĩtĩ kĩa women rep rĩ wakĩroka gũthika meme 2027 December kũhũra thimũ atĩ wĩre andũ a Kameme mũtongoria ũrĩa mũracagũrire mũtirĩ mũramuona nĩkĩ ĩndũ amenyaga ũrĩa ahana haha ngĩingĩra mũici ũkĩmenyaga biũ biũ nĩ mũici rĩ no uge atĩrĩrĩ atĩ mũici ũcio nĩ aringaringĩte mũrango wakwa mĩaka mĩingĩ mũno ĩ ke tu ndĩmũhingũrĩre ndũgacagũre mũrutwo nĩ akũhoete gĩtĩ mĩaka mĩingĩ tondũ na mũici ndũmũhingũragia tondũ nĩ aringĩrĩtie kũiya gwaku maita maingĩ we have to be very practical hangĩingĩra mũndũ haha ũkĩmenyaga biũ biũ mũndũ ũyũ biũ biũ wamũrora meciria make matikinyanĩire ũmũhe responsibility ya gũkuwe athiĩ kũringithie barabara rĩ ũngĩkĩblame mabarabara maitũ nĩkĩ ũbatiĩ kwĩ blame tondũ nawe nĩ ũronaga mũndũ ũyũ rĩ ndoĩ kwaria gĩthũngũ mbunge gũtiagio gĩkũyũ mbunge gũtikoragwo na PA waku atĩ nĩ akandĩka ma PA marĩ mũrutagĩra wĩra aca mbunge nĩwe mwenyewe MCA niwe mwenyewe onako nĩ akwandĩkĩrwo athiĩ floor of the house no nginya ariaria na ndangĩtinda atĩ agĩthoma kila kĩndũ he conversations cibataraga a debate number 2 mũndũ ũyũ angĩkorwo we mwenyewe ndarahota rĩ tikaba mũgĩcagũre mũndũ ũkũhota wĩra ũcio nĩgetha mũkĩeherere expenditure ya gũtinda mũgĩtarĩria mũmbunge wanyu ũrĩa abatie gũthi gwĩka mbunge tondũ na inyuĩ mwamũhe wĩra rĩ gũtirĩ hĩndĩ arokaga kwanyu kũmũririkania ũrĩa mũkũrĩha magoti koguo andũ rĩrĩa magũthi ballot-inĩ it is up to them thaa ici tũrauga atĩrĩrĩ arĩa me itĩ-inĩ rĩ mararĩ na mĩaka 5 marute wĩra kana mage kũruta wĩra kaunti ya Kĩrĩnyaga thaa ici seneta wao ũgwĩtwo Mũrango rĩ nĩaratigire athondeka watho he mũndũ seneta wao ndarĩ athondeka watho ndarĩ amũigua mbunge akĩaria na mũndũ ũcio no agũcoka amũhoe kura na amũhe ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ kĩthimi kĩrĩkũ o to nĩ akũrehera 1,000 mũkĩroka gĩthurano rũciũ mĩaka ĩyo ĩngĩ 5 rĩ ũgeka atĩa na no wega andũ meke atĩrĩrĩ mariward mũndũ aruta wĩra ta rĩu ũguo ndakũgwetera nĩ kũrekĩtwo poll cia andũ arĩa maratongoretie mũmbunge ũyũ atongoretie etagwo Babu Owino nĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro mũitu ũrĩa atongoretie women rep nĩ Gaceri my mentor senator ũrĩa atongoretie nĩ senator wa Kĩrĩnyaga mũndũ ũcio na akiuga nenda gĩtĩ kĩa governor rĩ nĩ mona he kawĩra arutĩte Babu Owino akĩrũgama kuga nĩ enda gũtuĩka governor rĩ nĩ ona atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ararutire wĩra wa MP ũguo rĩ he kaũndũ gĩkata governor mũitu ũcio ũretwo Gaceri akiuga nenda gũcoka gĩtĩ kĩa women rep rĩ na he mawatho aratigire athondeka rĩ can you imagine Gaceri na Mũrango nĩ first time people in the Senate na first time in the parliament na nĩ marathondekire watho
na we mũmbunge ũcio hakwenda gũcokia tamu ya gatatũ ri ena mĩaka 15 mbunge ndarĩ athondeka watho no na ndarĩ aria rĩrĩa rĩtie rĩ nĩ akiuga no na yes hĩndĩ ya impeachment kana akenyua maĩ na kũheo mbeca eventually oria turauga tha ici ni responsibility ya president. It is the buck stops with the president. No nginya arutire andu a Kenya we to ni mune magoti na ni ndera muikia wa kura, the buck stops with you as a voter. Wacagura mutongoria mwega well and good na mamenye ithwe twita Gen Z turaumagara barabara tukauga finance billion njuru aciitwo makahinyĩrĩrio tukaumĩra barabara 2027 mathi macagũre atongoria ru tukamaroraga uguo tukamera mami etue wa mucagũrire kirĩrĩria mĩaka yo igana na tondu muri atongoria mbeu njithiri twamahoya ite ithwe airĩtu tungihota kuruta wĩra kwa wendi wao ri mangiremwo gucagũra andu aria mangihota guthi kuruta wĩra ri magigitukuithia ninge murigo atia wa guthi kumatetera barabara ninge ciana inge ciwakue tondu mukiria atongoria a mbeu njithi ni murakigua ta mugambo wanyu uraiguika taru kuria gwitu ri murure ni ndeyumiritie last time na mwana kanini ka miaka 23 kirwo uraka we na miaka yo niki ha mutumia last time we ni 2022 kiuria kia mbere ha mutumia ngika mathabu ngirigwo ni mundu uriku we na miaka 23 be serious na muturire o we stable na wira stable na mutumia yani family life ni ra move ngimera ndiri kiu na tugo support baba nikio gyatumire nyoni okay murango na no ndameraga ma tugoka tugacira do you know andu ari muru mathire guthura mundu a second time rita ria keri gori ari muru tucenjanagia andu 2007 oyo 2013 oyo 2017 oyo the same people andu erio andu acio ni akoro gutire wira marutagira andu kuri ari muru gutire kwaria by the it is very much serious matiaragia bunge matire maria gutire mundu uri wathondeka watho bunge my friend ni akiuga yes ni akiuga no na akirumana and it is very rare na riu no thutha ici hena ungi bado urenda o gucoka o kuo but it well and good tha ici andu ni mathomete na Wanjiku ni arathie kingenagia tha ici na Wakarukwa ni aratumire dimension yo shift muno na ndirake noho ona Gaceri waiga ni ciratwikire expensive ni njega tondu ciratwikire expensive ngina kwi mundu uyu gwitwo William tondu riu kuria rugururi aramaheaga mugate na soda makaheo kura no ni maronire guku karau maratwarirwo gataru na maratwarirwo gataru kundu gutari iria ni demu no kuria ni iria ni demu kuria ni iria ni rinene nwanyita kuria matiri iratu kuria gwithina muingi muno no matwaragirwo mugate soda na mathio muno suka riu tha ici William wathie mwena ucio tondu ni arenda gugithiena na gukimahoya kura na Mombatha na kuria kungi na guku North Eastern andu hai kai kuu na mamwetereire ndirari na hau Bungoma muthenya ungi maraiga ucio takicibuna take 10 ici ni aroka ni egutukora koguo haria ni andu ni marathie mohagite na mundu wona William akiheana ndumiriri yake ira ni mundu mutukanire tondu riu mbia iria trajectory ri aratwarire karau my friend yatua guthie bururi wothe mugima ndego survive ndekuhota kwiringia rui na ni wega andu ni marathie mohigite andu ni mararigwo atiriri taru andu akarau mararigirwo atiriri miakena tutuire guku thina-ini u fareno gutiri meri no ni ta iraruta guku no riu ihinda riri ria campaign ihinda ria thiku 60 whether for 60 days ni mohota kurehe billion 15 billion ngima ya cash uguo ikondoro yani hali cia guthie thibitari murahe andu na andu mathe thirikari ndiri rukobe agite hadafu na ndiri ona thoni urakuwa andu ta andu matari hakiri cia uguo na mami itu mokiraga magatwethera mbeca magaturera gacoka goka kumurehera iratu ndarathia maguru matheri ni makoo matukuwite ta andu mena thina muingi muno farafara cirathondekirwo kuu matinga utuku na muthenya ndathiite kuu muthenya umwe ciraturwo ni nderoreire uguo ngimenya haha na ndaririkana uria Wanjiku ekaga mundu utari kindu aheo uguo Wanjiku Wakarau ni erekire wega muno but we have to also appreciate no nginya tucokerie ngatho a Kenya
tondu ndirona siasa cia Kenya ni cikurora iria cia US na cia UK cia andu kubandaga ciama. Mundu gwetwo Sifuna ria arahingurire pay bill yake ri nyaraikirio milioni cigukinya 5 na kindu na arathingira audi na kabaketi akaheo bia. Undu ucio ni undu ingienda a Kenya mawoe na njira nene muno tondu njuragia andu atiriri tondu kurugama giti kia women rep wa Nyandarua ri utekirite mbeca cia kuhe andu nduhete andu bia no we gwikira ugure ngari 4x4 wikire maguta na timu yaku iri ene nywe muthima cicinani, you will spend nothing less than 20 million the whole campaign season. Okay, that is on the lower side. Rio ni the lower side. Ndori urekira mundu ona ciringi 50 na nduthiete harambe. No menye nie ndeta mwitu munini uguo na thaici ndikarite haha ndina kandi citanyihire 16 cia weekend ino. Na nie ndimandikagira ngamacokeria ngamea no nyende no ndire no hoti. Na ndiguthi haria kiandege njire baba itu we mugunde ndie. Nwanyita because tufatie gubandaga ithu enyewe ateti na ciama cia siasa nigetha tweherie cartelism iria ikoragwo kuo siasa-ini. Umuthi uyu he mundu wa biacara utoi nginya MCA wao ni wako na ndoi mubunge wao etagwo atia no ni arathukumire milioni ciake igana riu rimwe 100 million agucioya arore kiama kia DCP no uratongoria ni ng'ania kamunengera 10 akaingira ehe kiama giki kingi no hana tangi utongoria nani ni ta gambling makaigirira haha na kaigirira haha urio kaingira ri ndahuthira milioni 20 na weka no cio ngi 10 ciake ura no cio tanaingira agathia kamukora kama ni ndakureire milioni 10 koguo barabara ino ni ngwaka mundu ucio ageka barabara iyo ri aramiaka njuru pio nigetha acokie kuhea gwake kwa milioni 10 no wathi watariria muikia waku ratiriri mbeca ici mundu arakurehera maundu maya mothe arakurehera no nginya ugacokia amwao ni maremagwo kwitikira no umani ati gutire mundu kuhuthira milioni ciake 50 kana 10 ona milioni 1 MCA gutire kuhuthira akaga gucikwenda gucicokia koguo no wega ithuĩ ta Kenya na ikia kura to normalize kuheaga ateti mbia na kumekagira campaign ati ni ukuoya resources ciaku unengere presidential candidate wanyu munengere kiama kianyu gikorwo gikiruta wira na mbeca cianyu njuria niki mwagwika uguo ri muga andu acio mathi methe biacara ciao faida ciao moke marute wira ucio koguo ri hari biacara ri iyo itagwo mbeca iria igirira mbeca iria igirira ri ni capital mundu ucio ri ria kaingira athia heo CDF ya milioni 200 ri eka ithabu araingirire ahuthirite milioni 60 ri akamba kwicokeria ciake 60 no ucio wa tariu tha ici Sami Ngotho ri atakina thire wa mundu arakiheagwo tukumi mundu ucio araingirire mbunge atari na thire wa mundu tondu ngari araheagwo ni andu a kiama maguta mageko ni andu a olkarau nguo magatumirwo ni mafundi akou aya matumaga nguo cia kiama kindu gikurio kou na kuria kungi ciracangagwo ni andu a Kenya mundu ucio athi mbunge atari na thiri no ndirarora atiriri ni irony kana ni atia kana ni kunyururia muingi wa karau okorwo marageiteirwo bilioni 10-15 ri korwo ni maturite metitie barabara makirwo barabara ni tuonete arwaru magikuanirwo na shuka kana mito kana you know korwo mbeca icio ni cia ni thirikari ni yakineanire make barabara ri tokorwo undu tocio ni ungietumire mundu wao endeke nikio ndirauga atiriri thaici kama uri na ni murata wakwa ri arathire mbunge atari thire wa mundu ona thutio arekirite agithie na aragithire na matatu na matatu iyo ri ti gukombora ni mwene matatu akamwira kekira andu aku muthie ungekamwira ke wikire maguta so mutongoria ucio agutura ora gutire hindi akambateria andu agwake icicio arethia kwambatia karikana ya macangaga ciringi 10 aikukia gicicio akaria nao akarikana ndathi na thire ngoro-ini wandu aya akumarutira tondu gutire mbeca cia mundu athi nacio no iko turi caguraga atongoria mundu raigirire kigina giake okia eke campaign tuikare tukimenya gutire tukayo na maundu macio makuga korwo thirikari ni yekite ri eke ngwire thirikari ya Kenya kwanza ifatie kumenya Mukenya arenda tu murutire wira korwo President William Ruto ni athikiriirie aikari all karauri makimwite ndaka impeach mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua makimwite finance bill ina goro muno
ni turamenye turabatara mutongoria urathikiriria ona ngiaga maundu maria mangi mothe no nginya akorwo ari mundu wa guthikiria tondu President William hindi ya finance bill korwo ni athikiriirie andu a Olkarau makiumirie na magiuka mirurungano mingi muno na niho ndiroria atiriri Njeri mugambo wa mbeu njithi ni urakeiguika ona thengia wao gukorwo matabanitie mirurungano 2024 ni tuonire uria gwathire na 2025 ni tuguka kuriwe Kamau ni iraiguika tondu aciari itu ni turamerire muthuri uyu ni aratuguraga muthuri uyu ni atuhinyiriirie muthuri uyu ri amwite pesa mfukoni koguo uria mataiguire ri ni ametenya kumauta mbeca muhuko o maiguire muhuko ni akumekira mbia matakumenya ni kuikia guo namya igikia guo kwa muhuko-ini waku ri ndina matua meri gwikira mbeca kana kuruta riu we ndamete gwikia moko eki atia so eventually uria ndenda gukwia ni atiriri mbeu njithi ni metarite aciari ao na hindi ino turi kwa ina kura ya Olkarau ri twacemanagia na mundu agatua ni ndaumira gucagura Rigathi wa Gachagua tukamwira aca giki tikia Rigathi wa Gachagua kia Rigathi wa Gachagua ni kiki giki ni gia Kamau na let me tell you okorwo he mundu ukainukio na kura cia thoni ni mundu gwitwo William Samoei Ruto na no nyende a Kenya mahuthire iyo ta example ya kuinukia atongoria riothe matamathikagiriria na memenyerere muno matigeke kindu gitaga voting out of leaders voting out ni kuga atiriri na opinion poll irakionania no utongoretie opinion polls icio ri reke ngwire atiriri William Ruto is trying to use intelligence ya NIS ku shape a narrative no reke ngwire no na kone William Ruto rari ballot-ini iyo kura icio ngirano ndangirakinyirira nikio raigire ngira andu a Nyandarua kura cio ngiri 5 ciarĩ cia mucina weta mundu to ni akiri andu ao regardless of kiama kiria ari na kio ri ni mwana wa mucii na ngwire andu ithu tutakiama kia DCB tongo icio ni mutongoria witu turerire mucina oke mucii tondu tiwo ramenetwo ni kiama kiria ari na kio mutongoria wa kiama kiu ugwitwo William Ruto andu marauga atiriri aikorwe na thigari makiria ma 300 bunge na aria maramwendaga aturage ni andu 18 ri ketwongere Rigathi muthigari umwe makinye 19 mahote gututetera na njere ya Kenya ndutigathi kuvota atongoria tu peke yake ati ni ndathi kuinukia mubunge ucio uthio muikie nja no make sure uria wekira ri ti copy paste ucio waruta tondu ningi tugekora o haha 2027 ni December na muikia wa kura amenye Gen Z ni turaugire ithuĩ okorwo mutigotua matua maria mabatie thaici ballot-ini mutigatuigirire murigo ngi wa kumira barabara ona ithuĩ tunogete ni njikite siasa cia gutetera muikia wa kura kuma 2022 ndokaga gukuma TV-ini o muthenya ngathi ground o muthenya muteti ucio muikia wa kura angiremwo gutua matua thaici ri niguona miaka ingi 5 kweli yako mutetete tara tukiugaga the same thing tugakihoka ni agakorwo agitua matua mega woni waku well ndire na maundu maingi ingiuga no kai I will say this ano wega muteti mwiroreri ni aratwirorera mundu gwitwo kuherethu muhunjia wari muge muno ni igire o undu na ihinda riaguo na ni wega agithie hau mbere akiuga mundu akamenyaga guthoma mahinda you know when to study season na kĩũria gĩaku kiuma kana mbeu njithi ni irathikiririo na reke ngwire ni ihinda ria mbeu njithi na ti ihinda ria pase but ni ihinda ria tondu nio aingi nio mena the biggest population thini wa thi koguo mena the biggest population thini wa thi andu acio nio marathie magishapaga narrative ya thi mundu gwitwo William na andu akiri they are very used to maundu the same maundu moteti ma hindi ya Moi hindi ya Kenyatta 1 hindi ya Kibaki wira ni kuhe Wanjiku mbeca akavutira wira ni kwarithia andu raini wira ni kuhenia andu ni matirahota gu comprehend ati Gen Z no aumire athie akeke kiundu ta kiria ekire ati matirahota gu comprehend ati Sifuna na andu aiganona no marugame na manjiririe kwaria na andu hatari na mundu urambaki andu acio hatari na hinya na nikio iguaga every time andu acio maria ri maigaga we Uhuru areka tondu matiretikia ati atiriri andu aya ri ni mena hakiri cia ithano ati no makorwo magitua matua
njoke nguririkanie tariu warora mundu ta Linda Mwananchi is a collection of leaders from across all political divides. And ado ODM, and ado DCP, and ado UDA, and ado Wito Waipa, na ni atongoria mathurĩtwo. No ni atongoria nao marathi magikuraga. No ni maramenya ihinda rĩao nĩ ikinyu. Na no muhaka ma play part. Ucenjia bũrũri. William nake ndaretikia atĩ andũ aya no aria William arakiuga andũ aya kĩrĩa arĩa mendete mbeca. Mũgĩkũyũ wa kĩrĩma rĩ nĩ mbeca rĩ kĩanengerwo akagũrĩrwo njohi akarĩo akagũthiĩ gũthurana. Rĩu koguo William nĩ agĩrĩire amenye atĩrĩrĩ na nĩkĩo nĩ mũtukanĩre na rĩu this free advice no mũhaka amenye mahinda nĩ macenjetie piũ na hena rĩrĩa gũkaga paradigm shift toga shift tariu tu nĩ yakinyire handũ ĩgĩthiĩ nĩ shift nĩ yakinya Moi must go o kĩrĩa gĩothe orotaga ũguo kĩorotagwo ĩkagwa yani onuguo yarũgĩra mũtĩ ĩgatindĩrũka gĩkuũ kĩa no gũkĩana kinya ruva ici nĩ gĩkinyu na tondũ ndaramenya nĩ gĩkinyu rĩ nĩkĩo ũrona aratinda ndarahota ku demystify na nĩkĩo ararigwo o kĩndũ eka na ararira na the same old people wow Buru ODM nĩ tũgũka rĩu marenda gwĩka the same old mistake atĩ marenda kũingata Kindiki tondũ Kindiki ndanathiĩ kũiguithia andũ a Karau mathure mũndũ ũgwĩtwo Mũcina. Kindiki is one man andũ a Karau nĩ andũ 50 70 arĩa mavotaga. How do you convince mũndũ ũmwe ũguo tondũ nĩwe the senior most person in government na politics ya Kenya towe the senior most person in government in a certain region ucio niwe mutongoria wa andu acio te niwe kingpin quote and quote rĩu tondũ niwe kingpin aiga ũũ tukamũbuata ũũ no it is not supposed to be like that. Reke andu meciririe mwicirie wao uria marenda gwika na nikio riu urona William ni ararigwo riu ri mundu uyu ri arandeithia naki haha ndarandeithia tondu ndarandehera numbers arandeheire 5,000 na ni arahuthirire mbia riu arona mundu uyu ni expensive mundu ndarahe he is of no value ndararehera numbers na riu niguo arenda akanjia kuhatika mundu gwitwo Kindiki which is wrong tondu Kindiki ni mundu umwe na arenda gati athie akaiguithia andu acio othe na andu acio othe ni amatumire kuguo ni andu ni mamenye mahinda ni makinyu na mahinda ma gucenjia ta bururi mahinda ma gutura tuturagira tucira turia tuothe twaturaga kuo ona ihinda ni riakinyire tugicenjia constitution riu turahuthira constitution njeru ihinda ringi ni riguka twenderea kumdevelop ihinda ni riroka riria urarorwo uguo kerwo ni ngarora William Ruto mwira ndureka wega na ndukujiguo na nie ngwahete wira no muhaka wirike kiria ndirenda nima tuhu macio urahe ma vision anga tugwika thaici abocokia abotware capitation cukuru abo mama nas mariho tondu bururi uyu tukinyita handu we gamble with the most important things in the life of a country. Aya Jerry tondu ni mukuruhanite na mbeu njithi muno ona kukarau gikoragwo na ningi ona guku bururi-ini wothe na thini wa nginya kiama kiu mukirikia DCP na kiama kia Wiper 2024 niguo twakionire haya bururi-ini ukoragwo na mbeu njithi na hindio ni magitongoririe na magakiumira hihi kwa ihinda riri Gen Z ni mari na mutongoria uria mathikagiriria wa mbere Gen Z ni andu one ni undu wa aciari kurutaniria na njira nene muno magituthomithia ri levels of literacy gatagata-ini ka youth ri cire iguru mundu othe tariu nie ndina miaka 25 koguo mundu othe uretwo Gen Z ri ni mundu ena bare minimum ya kindu gitagwo form 4 na majority ta 90% mena either college kana technical skills kana ena diploma kana degree yake andu acio ri utongoria uria mathikagiriria ri ni utongoria ura resonate nao tariu hindi no Sifuna arahinyagiririo ri nie ndita mugikuyu ri ona ngimenyaga biu mwanake ucio ni mubaruhia ri ndamuthikiririe ngiuga mwanake ni arahinyiririo na tukimutetera na njira nene muno mwitumia ungi nominated senator gwitwa Asige ri urugameire andu aria makoragwo na mawathe ri ukoragwo for her she's blind mutumia ucio ni arafutirwo committee-ini ri arakoragwo tondu ni araugire one term
na ndarauga one term tondu ondu ungi arauga andu aria representaga ri andu aria mena mawathe ri ndaraigua ta thirikari imakinyiti haria yamerire. Ririkana Kenya Kwanza ni yari na charters nyingi muno, yari na youth charter, yari na women's charter, yari na charter ya andu a disability. Mutumia ucio arora wendi uria angienda ukorwo wikikite hari gacunji ka andu aria representaga ri ndara feel ta makinyirirwo ni maendeleo uria mangienda. Umenye andu aya ri ni mafataraga policies nyingi muno cithondekwo nigetha cihote kuma incomplete o muthenya wa bururi-ini uyu witu. Aiko andu acio matireke uria marenda ri akwa kuga one term niki ningi uga one term ri wa one term kana two term ndirori atiriri mbeu njithi ni mari mutongoria wao hari uria mathikagiriria muiritu ucio ni tungimoclassify ta muiritu munini tondu akinyitie miaka 40 na tondu ni mari koguo ucio ni mundu tungithikiriria na ithuĩ ta mbeu njithi atwiri uria kurathire ri turamuthikiririe na ni njui muiritu ucio na ukahoe giti guku Nairobi ni ari yuga ri andu acio a Kenya magwitwo mbeu njithi na yuthi ni makamu support. Umuthi kiroko na muiritu wetagwo Abigail Gikonyo na muiritu ungi wetagwo Gen Z badi aria makoragwo mwena wa Linda Mwananchi mauga umuthi kwina challenge ya kuta o mundu uteigana rimwe riake matume pay bill niyo ya andu a Linda Mwananchi. Andu aya yuthi ri marafuata sifuna ni undu wa kindu kiriku tondu mundu ucio ni arugamire na ithuĩ when it mattered. Mundurume ucio umerire barabara akiruga kihingo kia parliament agitukora mwena uri ithuĩ twari taraia akira thigari tigai kukumoraga hindi no yothe ri andu aria ithuĩ tungikihoka ri mari bunge mehithite underground mundu gwitwo Babu yes agi makirutwo ku na ambulance agaceri makiruga makiuga finance billion ni njuru nie ngwenda gukwira mbeu njithi ni thikagiriria mutongori riu tha ici rigathi wa Gachagua ararugamire mwaka uyu arera Gen Z mutikaumire ciana ciakwa nenda muthaitha turamuria niki tondu ithuĩ Gen Z ri ndugutwira tu kauru taratwira gitumi rigathi aratwira atiriri tondu mundu uyu abangite maumira ri amurage makiria muria amuragire mwaka ucio ungi na handu ha tuninwo ri eke twethe other avenues of communicating through the ballot. Gutire mundu umirire maandamano na aria mumirire mari very few, extremely very few, matikinyite ona andu igana rimwe guku tauni. No riria aramerire mathio karau marore kura ri oni oi tariu muitu uri uraforanaga kuu uraforaga thigari matikaingirie bara utugwetwo Priscilla wa Imani ri ni waraikipia aya mekaga nyama ino ya tuko kandi ri ni mu kafira ni mojaru actually no marari karau kugitira kura tondu marerwo ati ni mutongoria uria marenda guthikiriria ihinda riu na Gen Zs are not cast on a ballot ati we niwe mutongoria witu. Umuthi uyu ungikiuka na uria mangienda ri ni makwehagia na magakwira twira hau turakinyanitie ri turathiete o wega no ngari yo ntuigwa tera ingira mutaro tutigukorwo ho. So Gen Zs ni mathikagiriria mutongoria na gukwira tariu kikirima-ini ri umuthi turatongorio ni Rigathi wa Gachagua rucio kugigathi undu mungethaniro uremwo guthikiriria Gen Z ni ukona magika differently from uria tha ici mareka na no wega atongoria mamenyere you know ufatie gutongoria nduri ti kumera kuria maguthie ni makwire kuria marenda guthie mufangare na ugacira kau mukurora ni ndo mahinda Kamau hihi turathie ni turonire karau makigitira kura ciao turorete githurano-ini kinene na riu giki giothe kirakuruhania T1 tigiturwa kimwe ni iturwa nyingi nginyagia presidency. Kenya ni makahota kana muingi wa Kenya ni ukahota kugitira kura ciao tugitiriha tondu mathaa ni matutengeretie muno. Ni tondu tha ici ri mathina maria twinamo twita bururi ri matiracagura wi wa miaka igana matiracagura wi wa kabira iriku matiracagura wi waku ni mathina macio mothe maratugutha ithuothe na muthenya uria tugokira guthie guthurana tugathie guthura bururi mweru na no muhaka tugitire bururi ucio mweru koguo it will be a co-responsibility tondu already twina blueprint ya karau ni gukira ukorwo warite raini by thaa 9 cia utuku by thaa 4 thaa 5 ni murikitie gutire kindu kingi kirekwo ku mundu uria uraingira na kihingo kiu
ni uria wa ukira acereirwo kana oima wira kundu kungi aima night shift ni hindi ukira oke athurane kuguo andu ni mekugitira kura njoke ngwire kiuria kiu kia mutongoria wa Gen Z no mutongoria wa Gen Z wa mbere umenye Gen Z ni miaka no Gen Z uyu ni Mukenya na Mukenya uyu before ti ari mu Gen Z amenyire ni mu Gen Z ari Mukenya na before amenyete ni Mukenya ni Mugikuyu kana ni Mujaruo kana ni waku na maundu maya mothe matukoraga tuithuothe ni mbeu njithi na ndari na wira na ndari na ki na mutongoria uria megufuata ni aria maraririria mwario umwe well ni kuri atongoria makoretwo ho na makoretwo ho for a long time but only a fool who does not change their mind ona atongoria cio o enyewe ni maramenya mahinda ni mathiete mathethe ukite ukirora kamera ria kiugo gia kuru kia muthia kamera ukiariria muingi wa bururi wa Kenya na Gen Z ni ngwenda muingi wa bururi wa Kenya na Gen Z wa mbere Gen Z no turenderea kuoya kura ni tuoya kandi icio niguo tucenjie muturire wa bururi witu muikari wa Kenya na muikia wa kura wa Kenya ndaguthaitha ndagutandukira nguo witikire tucenjie bururi uyu ndukarie urie mbeca cia mundu niguo ukuirwo hakiri witikire ucenjie muturire waku tondu maisha siasa mbaya maisha mbaya yes aya Jerry camera 1 njokerie muikari wa Kirima-ini na muno makiria Aol Kalau ngatho ni guci siasa cia Kirima-ini na ndimurikanie mutongoria witu ni Rigathi wa Gachagua sade ni agakorwo haria haitu Nyandarua kina ngofu mwiyumerie na njira nene mwamukire muthamaki witu na ndimurie na gitio kinene hindi ya matua mangigakinya ni ta Jerry wa Kahiga ndirahoya giti kia Women Rep County ya Nyandarua na kwina mbeu njithi aingi muno makiria me kundu gutiganite ona marahoya iturwa aiko ni wendi waku ta muciari aiko ni wendi waku ta mbeu njithi tucenjie bururi uyu no wega tutware mbunge andu mangihota guthoma watho mataukwo watho na matuthondekere watho ungihota uturutira wira wa mwisho muno makiria 2027 no nginya twitikie tugaikie kura tugitire kura citaro ciarika tuikare na thayo na ndimwire andu aitu a Kenya ithuĩ turi ateti ona umuthi ngikona haha nja na mundu wa kiama kia UDA tutiruaga in person twacemania mikawa-ini tutiruaga koguo nawe wi haria mucii kia ndege mayunya kinangofu na gibeberi na karau na kuria kungi ndaguthaitha ndukanaikie mundu kiugo ni undu wa kiugo siasa ndukanahure mundu ni kiugo siasa ni wa mwena uyu wi wa mwena uyu muikaranie wega ta ateti uria maikaranagia tondu at the end of the day bururi uyu ni witu na no nginya tuhunjie thayo tuikare na thayo twarikia aria magacinda mathie mbunge marute wira aria magacindwo methe undu ungi wa gwika noho bururi uyu ni witu ithuothe na no nginya twendane na mutikanariganirwo muthuri uyu gwitwo William Ruto no nginya tumukinyie Sugoi na thaici Aol Kalau ni rongereire speed ya 200 barabara ino araka ya guikuruka Sugoi turenda igikinya haria muico wa mwaka next year August tuikurukie muthuri ucio nginya Sugoi na ohore ndamuhoya na gitio kinene Rigathi wa Gachagua gikaheo kanya ga kurirukia federa ta president wa mwena wa mung'ethaniro ni ndamuhoya kura ciake na ni ndamwirira tweta kirima tuku make sure ithuĩ tugakorwo metha-ini icio so turauge ithu tuta Gen Z if we are not part of the table we will break the table tuku make sure thirikari iyo tuguthondeka ya Rigathi wa Gachagua na andu aria angi a mung'ethaniro ni thirikari igutura yaragiriria muikia wa kura thengio muno makiria asante tuma na Jerry Kahiga mutongoria wa mbeu njithi guku bururi-ini na ningi thiini wa kiama kia DCP na tuma na Kamau Bio ni mumemba na mujumbe wa kiama kia Wiper ni twarikia gutiriha tafarire no ya arahukarikira thana muno ndereti egi uteti riitho-ini ria mbeu njithi tugacokia ngatho nyingi muno makiria tugakurutira ngofia we mwiroreri ni gukorwo utwaranite hamwe na ithuĩ kuma riria cikihandire thinashara nginyanagia riri citigitie ndagika 3 cihande thaa 4 cia kiroko ni tugukorwo tugicemania nawe oro ringi gumenyithie maria meguthii na mbere na gukigariura na maria makiyumiritie thiini wa icigo itiganite cia bururi uyu wona cihanda thaa 7 thiini wa mohoro gitau njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tindia thayo na gia na wiroreri mwega wa tabarĩra iria cikurumirira kama
wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuihua murio mashete shwa Jumamothi utuko thaa inya nginyagia thaa mũgwanja live on Kameme TV na Kameme kayo ka mũingĩ njĩtagwo First Officer Jeff Njoroge. Welcome to Kegwa Kuihua murio the experience. Of course twina DJ Karis, tallest man in Larry constituency. Mũgithi wa Kameme FM, Kameme TV. Select more music. The one and only DJ Karis, playing your favorite tunes back to back. Ikeno Kiodorita Kumatia Dogo Muago Kuagira every Saturday on Jumamothi utuko thaa inya nginya thaa mũgwanja. Kameme TV, Kameme FM. Kegwa Kuihua murio Jeta First Officer Jeff Njoroge twina DJ Karis. Shama wa gishadi. Hospitali hakuna madawa yet politician ana tablets anapeleka bibi for a treat. So you join the dots. Allow ya dukuduku. Muaragia neri. Kwa street mi wanatumia mbinu zote literally kuwa rich, na kwa poetry mi wanatumia mbinu zote literally kuwa rich. Mugabo wa ngano. Ewe mwanake kana muiretu utari wira kana urihagwo mushara wa igoto, ndukainame ngoro ringi. Asia wedo. So baby girl, Minister of Enjoyment, unanipa sleepless nights by the way. I want baby girl treatment. Etekera tuthie rugendo. Menya adu aria marina tarada. Unabraidiwa na 50, unajua vizuri life si 50-50. Mama mboga kuna beef for 7 days amesukuma wiki. Iheo shia mwanya. Nyitanira na idhie tukeiturura. Gũkũ wa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩaraugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩaheaga mũndũ a second chance. Na tondu we muoyo rĩ Ngai no akuhe o hingo ĩngĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ tondu nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokuhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokuhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibũ, na kũrotwĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathimo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Tutamwona Mwokozi Yesu.
22 years, the old Arsenal artillery has lain silent and dormant. But the fuse is about to go boom! Tafarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Akili